Gashoko kaigwa Kenya mpya nesi yake Moro kiare kera
Moshara shukari wakwa ndoa Moshara shukari wakwa ndoa Koro kereke ataka ole na bia Yediye moike irendore na de Ate ikede tege toga Ondoro miore na ido Ondora roko na gekenekia Waheniye Dede akuwa maisa goro ya kuwa Gekona gera ya ve miaka ikumi Dora gata kaira dua eradiye Nairobi ne waseti akia eradiye Nairobi ne wa Ate jokeri ame Dede akuwa ole ira todo pisa Ewa gikiye Dare kia kuwa Na moduli Nairobi Kemeja Keta ate naga kena Akete tato iyo tuwala Kareke Eni Ate ukaterete Jeniwe na mozuri bigatide Tamani egewo eye ikia hiketie Watiro na meohe jude moture Ane to iyo tuwela de moture Ate jokeria me Te oda kore Todo bisa Ne wage kiria kia Dare kia kuwa Na moduli na inobi Kakumenya Ate nanga kanga Enima Kewa Kohi Huo Murio Kewa Kohi Huo Murio Machete Shua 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 Jetta First Officer Jeff Njoroge Goko Jamii Executive Guidance Mwea the Madaraka Day official after party live on Kameme TV. Once again, the Kewa Outdoor Arena going live. Goko Jamii Executive Guidance upande wa Mwea. Madwako Margareta Muno Makeria twina DJ Ricky Wayne, Micro the King himself, twina Tony Young, twina Gasheni. Maundu mako Margareta Muno Makeria gukio na guku no nyamba cigihita guku muno makeria andu magikungwira Madaraka Day guku kwagira mwago kuhanda ni wakano wakana nyama cia mburi hena nguku koihuo murio icio racio na guku guo tukite guku ni mucingo mwega muno makeria nyono na nyama cirahia guku kwina guku wenda gya kunywa ikiria maundu mako Margareta Muno Makeria na ngwire ati turugamirĩirwo kuna nĩ Jamii Executive Guidance gũkũ endia ngũthi a mũcere maũndũ mako Margareta Muno Makeria gũkũ kwĩna special offer ya mũcere Jamii Pishori Rice maũndũ kwagĩra yes we are coming in ine ũrĩa kũhana ine gũthakara
muciĩ gũthakara Jamii Executive Gardens Kegwa kũhihwo mũrĩo Kegwa kũhihwo mũrĩo Machete shua. Absolutely, it is a true experience. Whaine wa omove thĩinĩ wa Kegwa Outdoor Arena. Kegwa Outdoor Arena. Happy Madaraka Day. Salimika hewani. Harĩa hothe ore Kenya handũ ya Roma. Harĩa hothe ore thĩ othe handũ ya Roma. Salimikeni hewani. Maneno makao magerete mũno makĩria. And now, ladies and gentlemen, jambo vipi? Salama sana. Kweli watea? Gutire na huru. Ehe. Hewani. Tũha live and direct. Nitako Alex wa Jamii Pishori Rais. Mago kumwena wa Mwea. Gũkũ gwĩtagwo Jamii Executive Gardens Mwea. Waigua mwago? Waigua mwago? Yes. Na rĩu gũkũ rĩ, gũkũ nĩkuo andũ aingĩ moĩ Jamii Pishori Rais. Yes. Ũyũ nĩguo moĩ. Aha. Ũguo rĩu tũramareheire Jamii Executive Gardens gũkũ nĩkuo mwena wa Mwea. Mũcere ũyũ nĩguo rũgamĩrĩire igongona rĩrĩ rĩothe. Mũcere ũyũ. Rũgamĩrĩire igongona rĩrĩ rĩothe. Nam. Tondũ wĩna offers. Mũcere ũyũ rũgamĩrĩire igongona rĩrĩ tondũ wĩna offers. Thĩinĩ wa Naivas-inĩ ciothe, Quickmart ciothe Kenya yothe handũ ya Roma. Na Quickmart ngamera nĩndĩramuona mũno maraũtinangirie mbei nginya mbei ĩrĩa tũtarawendia haha rĩ. Hena mũndũ wĩtagwo Wendu harĩa ĩ. Bagiti ĩno haha tũmĩendagia 2,500. Kũrĩa Quickmart ciothe kuma mũthenya wa rũciũ noke Friday, Saturday and Sunday ũkaũgũra 999. Ore kilo cigana? Nĩ kilo 5. You're saying kilo 5 cia mũcere ũyũ pesa ngapi? Say it again. 999 kũrĩa mwena wa Quickmart rũciũ oke na Sunday. Kuma mũthenya wa rũciũ, ladies and gentlemen, kilo 5 ya mchele Jamii Pishori Rice. Taurore wega. Mark the packaging. Beautiful green, beautiful gold. Mũcere mwega ũthĩĩtwo wega. Mũcere wa kĩmerera kuma mũgũnda-inĩ ũgathĩo ũgapakwo wega nginya gwaku nyũmba. Supermarket ciothe handũ ya Roma. Quickmart kuma rũciũ up to Sunday. Special offer wa jameni. Marĩa makorwo magĩte mũno makĩria. Mũcere ũyũ 999 shillings. Yes. Na kũrĩa Naivas offers nĩ irathiĩ na mbere. Ici kwĩna offer nyingĩ mũno irathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivas-inĩ ciothe. Koguo Jamii Pishori Rice ĩno nĩyo hena angĩ mekĩraga bagiti ũgakora rangiti ũcio. Koguo rĩu Jamii Pishori Rice ĩno nĩyo bagiti. Ũyũ nĩ ithuĩ tũrĩmaga direct kuma mũgũnda tũkaũ package na tũkawendia Kenya yothe, Naivas-inĩ ciothe, Quickmart-inĩ ciothe. Rĩu ũyũ nĩguo rũgamĩrĩire igongona rĩrĩ. Nĩkĩo igongona rĩrĩ tũkiuga atĩrĩrĩ entrance nĩ free. Nĩwe haha nĩ tũigagĩrĩra kĩndũ. Koguo Jamii Pishori Rice nĩyo rũgamĩrĩire igongona-inĩ rĩrĩ. Mũndũ wothe Kenya yothe tondũ nĩ njũĩ mwĩroragĩrwo Mombasa, Kisumu kũ. Jamii Pishori Rice nĩ ũkũmĩona kũu. Neno ĩno nĩyo rũgamĩrĩire igongona rĩrĩ. Nĩkĩo mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie haha mwago nĩ hĩndĩ ũranjia, Kĩnyau nĩ hĩndĩ aikara thĩ. Koguo thaa ici nĩ gacĩni wĩ stage. After gacĩni ndagĩka ndare tũgũkorwo na Tony Young and then tũkorwo na mũndũ wĩtagwo Mike Roa. Koguo rĩ ũmũthĩ haha tũkauma rũcinĩ na show nĩ njega, entrance nĩ free. Nĩ ndĩrona gũtirĩ na raini. Koguo mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie haha nĩ Mwea. Jamii Executive Gardens twĩ highway-inĩ, tũtirĩ kũndũ thĩinĩ, twĩ highway-inĩ, makinya manini kũrigania na Nice Digital. Koguo twĩ haha andũ othe mekinyie tũgie mwago. Ndacokera rĩngĩ offer cia mũcere ũyũ Naivas na kũrĩa Quickmart, and then ũtũhe nĩ ithimi irĩkũ ciĩ offer-inĩ, and then wĩte andũ a itũra rĩrĩ rĩa Mwea na kũrĩa kũrigicĩirie moke gũkũ tondũ waiga wega mũno makĩria. Mũcere ũyũ nĩguo ũrũgamĩrĩire igongona rĩrĩ. Twende kazi. Jamii Pishori Rice nĩyo ĩrũgamĩrĩire igongona rĩrĩ. Neno ĩretwo the official Madaraka after party. Gũtirĩ ĩngĩ. Waigua na hau hena handũ hangĩ rĩ gũtirĩ. Koguo ĩno nĩyo the official Madaraka after party. Koguo gũkũ gwĩtagwo Jamii Executive Gardens. Niĩ nĩ njĩtagwo Alex wa Jamii Pishori Rice. Mũcere ũyũ wĩna ofa irathiĩ na mbere thĩinĩ wa Naivas ciothe, Quickmart ciothe, na ofa ĩyo nĩ ĩgũthiĩ wiki hau ndĩraigua magĩtara wiki ta 3. Koguo mũndũ wothe mwago ũyũ koguo no ekwĩnyitĩra mũcere wake, na mũcere nĩ mũingĩ mũno tondũ nĩ tũrĩmĩte na njĩra ya wariĩ.
and then mundu uria okuhiriirie haha aria maumite mwena wa Embu aria maumite Makutano aria maumite Kibimbi ko macagi mothe magukumwea ni hindi mwago uranjia nducereirwo ni hindi turanjia Gaceni ni hindi kaingira stage koguo after Gaceni tugukorwo na Tony Young tukorwo na Mike Roa eze andu ni metereire muno ucio riu no aria me mutambo-ini Kairwo ni tugutinia Roa ni tugutinia kidogo aca utie mutinia kwamba aine and by the way ena rwimbo rwitagwo riri ni wihia wakwa ni wihia wakwa ekuhutia ru hau hangi aria megukorwo guku mekunyita mwago wothe wa Roa live ucio ngi riera-ini Roa ni aranjira Roa ni aranjira uria haririirio muthi ri riera-ini ni hakuna tuinaga atiri turi hindi ya tene mucere ni mwega uriagwo na giciko mucere wa jami uriagwo na giciko mucere wa jami uriagwo na giciko maundu makoo magarite muno makiria guku Jamii Executive Gardens oguo twerwo mucere wa Jamii Pishori niguo urugamireire igongona riri the official Madaraka Day after party live guku thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens upande wa Mwea matũra marĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ tafadhalini tokea ũke ũkenere mwago kewa kuihua murio no turihiha mpaka asubuhi twena Michael Roa twena mundu witagwo Gaceni twena mundu witagwo Tony Young maundu makoo magarite muno makiria and yes twena the finest entertainment muthuri ndeta muno gwitwo DJ Ricky Wayne the CEO of Finest Entertainment kijana mpenda kazi ndugu vipi kwega muno witagwo ni njitagwo J Maina wa Wangari ateu njitagwo J kana Maina wa Wangari yes baba na ni agent mwero wa Kameme guku Mwea na nikio ndoka kunyitirira mwago uyu umuthi wiraga atia guku ni ndutaga wira wa branding guku wonaga kugemete guku guothe kwandikitwo ma 3D maya mothe ni ndutaga wira ucio wa guthondeka na no ni bado agent wa Kameme guku bado marenda gutangathithia undu kana matangatho ma biashara na maundu mothe mokaga haria budget handu etagwo Jcas Branding Hub ho ni kuturutaga wira na riu nguria atiriri tondu wi guku ri tahoya Jamii Pishori akuhe advertisement on TV Jamii Pishori no ni njikaga advertisement na ni muratana turutaga wira hamwe muno na nikio muthe twoka kunyitira tondu twi partners in business na turi arata na nikio turamunyitirira muthenya umuthi fantastic makaburi maria be guku ri ario ahoria biashara me guku ri mashukuru mikawa ukumera ati uhoro wigie Kameme uhoro wa biashara ukumera ati monjorithie kamera Kameme niko karatigia na Kameme ni karateithia muno andu gukuria biashara ciao tondu mena rate njega muno cia marketing cia advertisement ya biashara ciao na moke kwa uingi tondu platform ino ni rahe andu nginya airtime njega muno ya ku advertise wira wao advertisement ukaheo maita na kaida kanene kega ungiota nginya ku advertise mawira maku wega utari na ihenya andu mamenye wira waku Kameme agent we kuria muci no heana namba cia thimu kahora mundu wi hau mucie na ni urenda gukorwo kiaraniria na ithwe ura namba ino 0721 601 851 ne 0721 601 851 kou niko tugukurutira wira wothe wa agency ya Kameme kindu gothe urabatara kuma Kameme na Media Max yothe ni tuguguteithia na bado wira wothe wa branding ni ithe turutaga wira ucio Branding Hub fantastic well done job well done asante sana hapa njoo wetagwo Sheila yeah we guku mubi ndi mwena wa Mwea Jamii Executive uraigua atia kwega fiu we guku mubi geithia andu eri atatu kwenda gugeithia mam Jedida kama we mucie Smile Prince TikTok alafu geithia dadi kuria guothe ari and my fellow KMTC students utawaambiaje nawapenda sana na akuje Pishori kwa Alex kabisa ushasema haya yuke nawe wetagwo Wilson Mwangi
Kwetu ni hapa area. Inaitwaje hapa? Morubara Mwea Kirinyaga. Morubara. Tunataka hii jamii ametuweka sana hapo. Kabisa. Na Mwea Pisori. Jamii yako sawa. Kabisa. Moto iko sawa. Kabisa. Pisori. Watu wakitaka kuweka nunua mchele ya Mwea. Mchele ya Mwea. Salimia wawili watatu baba. Nasalimia bibi yangu anaitwa Jeni Wajiro, na mama yangu anaitwa Jiro, na baba yangu anaitwa Mwalimu Kareithi. Utawaambiaje? Pisori ya Mwea, watu wanunue na jamii iko sawa, iko hivi. Weka pawa kidogo, Mwea. Pisori kitaka kununua Pisori. Watu wa Pakistan, Mwea iko hivi. Kabisa. Thank you very much. Thank you my brother. Asante sana. Utakuja? Njoo useme nawe. Wewe my brother. Nitawa Joseph Harper. Joseph? Harper. Yeah. Kutoka wapi? Nyumete goko Mwea. Nyumete goko Mwea. No jikara Thika. Umye Thika goko. Ni weekend ciothe jamii. Ciothe. Ande kuwega. Ni. Mutere nyore wao ria we. Maita maingĩ mũno. Ukuria anaki. Nie. Itoka no kanyama. Thank you muno. Upsi pole. Tuweko live. Thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens Kegwa Outdoor Arena live Kameme TV mutheki wa rũrĩrĩ Jeta First Officer Jeff Joroge nĩũkorwo gĩcemania na DJ Ricky Wayne Gasheni. As you can see nĩwe kũrĩa thĩinĩ nĩ ũratwarithia maũndũ wega nĩtũkuona Mike Roa, nĩtũkuona mũndũ wĩtagwo Tony Young, njamba ya kuma kũrĩa Gĩthũngũri, maũndũ makorwo marĩa mũikari wa Mwea na matũũra marĩa marigicĩirie Kegwa kuhihua mũrio. Njoo tucheze, tufurahi, tukũngũĩre Madaraka, maũndũ kwagĩra. Oh yes, nĩ gũkũ na kũingĩra nĩ free. O to gũtwerwo nĩ the CEO of Jamii Pishori Rice, Bwana Alex nĩatwĩra wega mũno makĩria aiga igongona rĩrĩ nĩkĩo aroiga entrance is free tondũ Jamii Pishori Rice mũcere wa kwendeka kuma mũgũnda-inĩ nginya metha-inĩ yaku ũgabacĩrĩrwo wega. Jamii Pishori Rice mũcere wa kĩmerera o ũrĩa, mũcere wa jamii wa familia yako. My friend, enjoy Jamii Pishori Rice. Na nĩatwĩra wega atĩ ofa ĩno ĩkũrĩa Quickmart Supermarket Naivas, maũndũ makorwo mahagĩrĩte wega. My kwega mũno makĩria. A lovely night indeed. Nagwiriate once again the Madaraka Day official after party happening goko thĩinĩ wa Kegwa Outdoor Arena, Jamii Executive Gardens upande wa Mwea. Ukiuma Embu ndũgwĩra haha, ukiuma Nairobi ndũgwĩra haha. Maũndũ kwagĩra. Back to you, director. Aikia Nairobi tũtiendaga ngoma na tũcoka gĩcagi ngoma ikarera ĩni kiugo mũndũ mũke gĩkwenda gĩtĩo atĩ kiugo mũndũ mũke gĩkwenda gĩtĩo. Kanano kanini kanano kinene batano kenyamo atele chugero agani mara mora kogama ya na kogama tote ai kanya irabi tote dala gama na to shoka geshai kama ikarere eni kigamo domoka kwenda gĩtĩo ĩni kiuga mũndũ mũke gĩkwenda gĩtĩo atĩ nĩ njugĩrwo Ngai marĩa mũrĩ muoyo gwĩkoma ya ihoe na ngoma ya mũtĩ
Nairobi Netwendete mĩtĩ aikia Nairobi Netwendete mĩtĩ atĩ aikia Nairobi Netwendete mĩtĩ nĩkĩwe aikia Nairobi Netwendete atĩ aikia Nairobi Netwendete arũme nĩ nyamũ arũme nĩ nyamũ arũme goja gĩcokerwo aiki mwĩwako atĩ arũme nĩ nyamũ rĩu nĩkĩ aya mahana kũnyinũkia na nĩma nĩma atĩ arũme nĩ nyamũ arũme mwĩ nyamũ arũme I am not sorry okoeni ũmũthĩ na nĩwena tiongo na ndũkũigua thoni wĩna mũtumia ũtigĩte nyũmba na rĩrĩa twĩ nawe ũkoiga ndũrũngĩ atĩ ndũcokere kirudio gĩcokerwo arũme nĩ nyamũ arũme mwĩ nyamũ arũme I am not sorry arũme mwĩ nyamũ arũme mwĩ okoeni ũmũthĩ na nĩwena tiongo na ndũkũigua thoni wĩna mũtumia ũtigĩte gwaku na rĩrĩa twĩ nawe ũkoiga ndũrũngĩ atĩ ndũra mũndwe Friday kwa Embu, Saturday kwa Eni, na Sunday kwa Jai, madoka gwakwa ukijita ngui wewe. Ate Friday kwa Embu, Saturday kwa Eni, na Sunday kwa Jai, madoka gwakwa. Ate aromene, aromene, ate aromene, ate aromene, ate aromene, aromene, aromene. Wekomedia to the Oshara, Wekomedia to the Oshara, to the Togaken, my channel Maya, to the Togaken, my channel Maya, anymore. Netashi ubolia to the Togaken, my channel Maya, my son of Maya, I take to the Togaken, my son of Maya. Then you do it up your Nayakwa Maguta. I think you do it up your Nayakwa. I think you do it up your Nayakwa. I take to the Togaken, my son of Maya. I take to the Togaken, my son of Maya. What became Jubolia, to the Togaken, my son of Maya.
Goja. Aya, inyuĩ mũrenda gũthambĩrio nyondo, inyuĩ mũtingĩthambia. Atĩ mũtĩ ũcio thambio no akwo maguta. Mũtĩ ũcio thambio no akwo maguta. Tũthiĩ tũgakene. Atĩ tũthiĩ tũgakene. Cokerai, mũtĩ ũcio thambio no akwo maguta. Mũtĩ ũcio thambio no akwo. Rugai wega. Mũtĩ ũcio thambio no akwo. Atĩ mũtĩ ũcio thambio no akwo. Atĩ tũthiĩ tũgakene. Atĩ tũthiĩ tũgakene. Aramis. Sorry. Atĩ mũtĩ ũcio thambio no akwo. Aramis. Mũtĩ ũcio thambio no akwo. Aramis. Mũtĩ ũcio Morisha korandagia na mutumia. Morisha korandagia kunanazia na Mesha shena tumainge mamenane. Mesha shena tumainge ate. Kuma, what the mother, no comoda, and my etalu. The Lord of Mwenda, the Gavivia, the Guadani, the Guerasari. The Lord of Mwenda, the Gavivia, the Guadani, the Guerasari. I take it, I miss you, sweetie, honey. Sweetie, I miss you. Sweetie, honey, sweetie, honey. Ugaibu, honey. Atoto, maetia tomosie. Tama nianawa tutotigane ke magano male ndokemwa madiaga gokomorania ke magano male ndokemwa madiaga gokomorania ateke I miss you sweetie honey ate sweetie
akimwona agenda yake agecenjia raini agethama kwao agĩthiĩ nĩtũthiĩ tũroka mũciĩ witũ acio makorire ndĩmũĩnju mamenya nĩ wandarathimĩirwo ĩni Jakania tuponaga donawe atwina turagia tutenywatea tamwiraga ni wa mwendakwa tataira lekia udoma ateke tetuzituraga muciĩ witũ ate makorire ndĩmũĩnju mamenya nĩ wendarathimĩirwo tetuzituraga muciĩ witũ ate makorire ndĩmũĩnju mamenya nĩ aiye Samine doka itale bukanu isiketa ate ishikia na ile tondakala ya maigwa dali ate tuitoteko ate orahera moduri wa modo nakarera baba uaiwaga ate dali ate tuitoteko Jamani
Betisi amani Tuonana waine mwenda duda Tuge Emani mwendo nenda laga Nenda Betisi amani nenda laga Machete, shua, shua, shua. Maudo Margareta Goko Jamii, Executive Gardens, Goko Mwea, Maudo the mega. Ladies and gentlemen, today they were the official party, the official Madaraka Day after party. Goko Jamii, Executive Gardens, Goko Mwea. Jetta First Officer Jeff Joroge, Kehua Outdoor Arena, and yes, Twina DJ Ricky Wayne, Kuba Korea Finest Entertainment, the CEO, and yes, Twina Micro, the king himself, Twina Gasheni, live on stage, na Twina Tony Younglings. Ladies and gentlemen, nanawe kama tutabule jeshi ya bodaboda hapa Mwea, salibikeni hewani. Jeshi ya ma3 sako zote salibikeni hewani. Ariyo zamanato ya jamba haja Jamii Executive Gardens Mwea salibikeni hewani. Jeshi ya taksi usiku sako salibikeni hewani. Wewe hadi onaturolera salimika hewani. Wewe kuwa kunyoba, the silent viewer, the active viewer salibikeni hewani. Kenya hadoyaruma, even in the diaspora salibikeni hewani. Thank you very much indeed. Na siwezi kuwasahau Super Metro, Mariharia Archives wakiwa upande wa Juja, na vile vile Mariharia Thika. Asanteni sana, kazi safi mnapiga pale. And yes, vizuri tuwatambue the small scale business people. Biznaya Smoky salibikeni hewani. Wanaogonga mayai salibikeni hewani. Mayai Smoky chapati pasua salibikeni hewani. Kehua Kohi Huamurio Manu Wakamani Bega Bono Makiria. And once again, ladies and gentlemen, to the Goko Vedi wa Jamii Executive Gardens upande wa Mwea, happening live on Kameme TV.